James au Kitonga kijina ya huku. James Gitonga. Ndio. Gitonga aciaritwo ni mutumia Mugikuyu na baba na muthuri Tanzania. Mama alikuwa anaitwa nani? Ama ukumbuki jina? Nakumbuka. Anaitwa nani? Njeri Wairimo. Njeri Wairimo. Ndio. Na walisema ati wanatoka sehemu gani ya Kenya? Hapa Kibera N7. Walikuwa Kibera N7. Madam, jambo. Salama. Ohoro wako. Nataka ukaribisha microphone kwa mdomo. Yes, wewe unaitwa nani? Naitwa Asha Mohamed. Asha Mohamed. Asha Mohamed. Sasa wewe Kikuyu usikia hata kidogo, uelewi hata kidogo? Sisikii kabisa. Wewe mwega. Mbona nasema de mwega? Ndi mwega. Yes. Sasa huyu kijana mama ati alikuwa ametoka wapi? Sijui mahali alitoka, lakini alikuwa mkaaji wa Kibera. Mkaaji wa Kibera. Lakini alikuwa anaitwa Njeri Wairimo. Njeri Wairimo. Akaolewa na mzee alikuwa anaitwa nani? Vitalis. Alikuwa anaitwa Vitalis. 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 Na hiyo jina ingine hivyo tu tukae na hiyo. Vitalis. Baba alikuwa anaitwa Vitalis nani? Vitalis Andrea. Vitalis Andrea. Andrea. Ndio. All right. Vitalis sasa ile ni ya kinyumbani sasa. Ndio. Andrea sasa ni ya kubatizwa. Ndio. Aya. Na mwanake oyo eguko aretha mami wao mundu wetwa Njeri Wairimo na maikara Kibera na makihikania na mundu wendagia alikuwa anauza nini umze? Viatu. Ororagia iratu Vitalis na kana aciara githie nako riu mwana ni munene ni oyo na uyu no mwana itu aiko ni mutumia tocio Njeri Wairimo na ikaraga. Ilikuwa mnamo mwaka gani? Mwaka 2000. Mwaka 2000. Ndio kijana alizaliwa. Okay. Na walitoka huku mwaka gani? 2002. Aya. Mwaka wa 2000 niguo kana gagaciarirwo. Kogwo aiko ni mwana na muiritu wetagwo Njeri Wairimo waikara Kibera na gicira kana na mundu gwitwo Vitalis. Mundu wendagia ururagia iratu niwe turetha. Turetha family iyo. Na mwanake uyu ndina ihoya ndina appeal. Mwanake uyu agikorwo ni mwaiguire rugano rwake na ni arokire go Kenya rona gukwaga ni gwichonjo muno. He mundu ungienda kumuhe wira na ni tugukorwo tugibangana nake anyite gibande acapata ID ama bado. Aya hakorwo he mundu ungituteithiriria mwanake uyu munjire niki agiru ni gukorwo nako kule uko na ID ya uko bado. Aya agikorwo he mundu ungienda gututeithiriria mwanake uyu agie gibande ni mugutwira uria process iria twagiru ni guthii kwa chief. Mkitembea alisema nini? Wa chief wa huko au wapi? Wa huko hatujaenda kwa chief. Okay, ningependa sasa ni watume upelekwe na mam kwa chief aseme anahitaji nini, then from there tutafanya hiyo maneno. Lakini ningependa ulisema ungependa mtu ambaye anaweza kukupea kazi ama kama si kazi ungependa kazi ama ungependa nini? Lakini shule ushamaliza, si ndio? Aya mwanake wareda wira he mundu ungenda kunyitirira mwanake oyo ni mwanake wa Murima. This is our son, please. Aiko he mundu ungituhe wira wa mwanake oyo no nyende unyandikire either kwetukira 20014 kana uigire thiini wa Facebook Maniaro Original undigire na unyandikire message hau na ni hari thimu yakwa irigitie na 901 thiini wa Facebook Maniaro Original fan page ungithie ulike no nyende uthio like ni wego me like tondu page ino ni tuteithithie na njira nene muno ni itu agade me horere ndefe ni wego uthio me like no coke hena namba hau irigitie na 901 aiko hena wira ungituhe mwanake araikara go Kibera ani mwanake mwega ena mitugo miega na ni mwanake ongeruta wira nyandikira ndireciragia ithuĩ ta tabarĩra ya njanjo sisi kama jamii ya Kameme Janjo family ndio tungependa tu support kijana na kazi na kwa hapa yeye ni mfanyikazi wa bidii, si ndio? Wewe si uko na bidii? Ndio. Yes, no edewira please ogo ni gwenda kuga aiko wina wira hau please jariria tumuhe wira. Hiyo sasa nishawaambia kwa lugha yetu. Kwa hivyo ile kazi tutapata na kuitia. Si mmefanya nini? Kuna namba yenu iko pale. Ndio tuliaja pale. Haya. Sasa nitakaa nikiwaongelesha. Kwa hivyo sasa wewe ningependa tu ukae hapo. Sasa hizi. Waambie venye unaitwa na ungependa kazi.
waambie. Nimekutetea kwa lugha ya Kikuyu, sasa waambie kwa Kiswahili. Waambie wewe unaitwa James Gitonga. Waambie ni Gitonga lakini umelelewa kule Tanzania, si ndio? Ndio. Haya. Okay, nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Nilikuwa nawasalimia ndugu zangu watu wa Mlimani. Kwa majina naitwa James au Kitonga James. Kwa nilikuwa naomba kwa yeyote atakayesikia hii sauti yangu aweze kunisaidia kwa chochote alichonacho, au kama atatokea kunipa kazi yoyote mimi nitafanya. Kwa naomba mnisupport, maana hapa nilipo sasa sielewi, yani mazingira yangu bado ni magumu. Kwa naomba mimi mnisaidie. Alright, sasa Muthoni, niandikira namba ya mtumio. Sasa ningependa ni wapatie na nauli ya kurudi. Sawa. Si ndio mama? Ndio. Haya, namba alright. Utaiandika pale. Anano dikani okay, sawa. Andike karatasi yao na beo na mwanake agĩkorwo wĩna wĩra ũngĩenda kũhe mwanake aikaraga Nairobi, please jarĩria na Ngai witũ nĩ agakũrathima na gwĩke wega. Thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo twaranyitĩrĩra anake aingĩ na airĩtu aingĩ na andũ mũno arĩa manoka gũkũ, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku. We Ngai atũũre akũrathimĩte na agwĩke wega. Alright, thank you. Ijue he nĩ mũkũnjarĩria mwanake ũyũ tũmũteithĩrĩrie tũmũhe wĩra. Kwa umesema ID twende kwa chief. Sasa kwanza mfike kwa chief. Ndio. Atawaelezea chenye tunafanya. Ndio. Alafu kwa kwingine mtatuarifu, si ndio? Na si pande nyingine tutajaribu. Neguo. Haya. Ego mare tualeta kwa tia. Itatokea jina gani? Peter. Hiyo simu ni ya nani? Ni yangu ya mkononi. Yako ya mkononi. Wewe mbona unaitwa Peter? Yaani nimeregister na jina la kijana wangu. Jina la kijana wako. Okay. Haya, wewe ulizaliwa hapa Kenya? Mimi ni wa kukuja tu. Lakini nimelelewa hapa. Lakini sasa kijana? Naam. Sasa ukikompea hapa na Bongo unaonaje? Pande kuzuri. Ni kuzuri ila Sami yani kukaa. Yaani nasema wewe ukiona vile kuko wewe unaonaje? Ungetamani kukaa hapa? Ndio sasa hiyo ndo swali yangu. Ningetamani kukaa hapa hivi. Sawa, lakini sasa mimi kukaa hivi huwa nachoka. Wacha sio huko. Tusiende huko, nimekuuliza tu. Huko tutasort. Kwa hivyo wewe unaishi unakaa kwa nyumba unasikia vibaya tu. Wewe ni mtu wa kufanya kazi. Okay. Sawa. Kwa hivyo maneno yatajitokea tu. Wewe muamini Mungu, si tu umeomba tu. Ndio. Wacha tuone vile itakuwa. 3:21. Aya, mam. Sasa nyinyi mko na nauri ya kurudi na at least chakula cha leo Peter Prim. Peter Prim. Aya. Sasa tunangojea tupate kama kuna ujumbe wote tutapata wa kazi. Kwa hivyo umwamini Mungu tu, si ndio? Ndio. Haya. Ugarireke moyo. Sasa mtaelekea the other side. Sasa nyinyi mkaya mkitarajia simu dakika yote. Ama namna gani? Kweli. Haya. Sasa nituachie namba zake. No, it's okay. Mtoale namba zake. Nituachie namba zako. Mta the other side. The other side mtapewa. Haya. Nishukuru sana. Karibu. Haya, na ugarire tothie itiro kare urenge. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo Ngai no akoretwo agĩtũteithia mũno. Nĩ harĩ ciana ikoretwo igĩethwo na hena kĩũndũ gĩkoretwo gĩakũra gwa ciana. Ndĩra family ĩmwe yambe ĩrehwo ya kuma kũrĩa Gĩthũrai. Watu wa Gĩthũrai ndehera andũ a Gĩthũrai. Ya. Good girl. Good. Wĩhũrĩre karoheni chwa na kagĩchwa. Kama sasa tuthiĩte oro wega rĩu ndĩrĩ na maũndũ maingĩ. Nĩkĩo ũramĩrora ũguo. Haya. Rĩu we ũingĩra wĩra thaa cigana? Thaa 8 mwambanĩrĩria na Ngoni na Gathaia. Mũgathiĩ mũkarĩkanĩria na andũ arĩa matũmaga ũtinde ũgĩtheka gũkũ.
Reke twambe tumenye ũhoro ũyũ. John wĩ mwega? Ũhoro waku? Niĩ njĩtagwo Maniarĩ. Nĩ ngũgwethaga nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Wangũi. Nĩ ũiguĩte ũhoro wake? No nĩ ũmũĩ? Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩatũma ngũhũrĩre nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩendaga nake mũndũ agethitũra ũgatheria, tondũ mami wao oima gũkũ akĩnjĩra atĩ nĩ rĩa mũico mwarĩ nake ndacokire gũkĩoneka. Nĩ ũhoro wa ma? Hau John nĩ hararengeka ta kinya makinya merĩ ũguo twethe network. Na ndũkahorie. Rĩu hau ũrĩ John, hau ũrĩ reke nenge ngũhũrĩre tone kana nĩ kũnyita network wega. We mũthoni hau ndũraigua ũrĩa aroiga? Nĩ wahota gũkiuga atĩ matũ makwa nĩmo rĩu makĩrĩa analog. John witũ rĩu rĩ, network nĩwe kũrengarengekaga atĩ mũgĩcemania na mũndũ, tũno ũrĩa mũndũ acemanagia na mũndũ. Atĩ agĩthiĩ kĩ? Wĩ mũciĩ kana wĩkũ? Wĩ nyũmba thĩinĩ kana wĩha? Rĩu nĩ ha ũhũragĩrwo thimũ ĩkanyita wega network? Haya. Alright, tũraria ũhoro wĩgiĩ mwanake ũgwĩtwo John, na nĩ mũndũ ũtaretigĩra, nĩ araria wega, nĩoya thimũ, na kũringana na thimũ ũguo ĩraria ĩkĩrengarengeka ĩkugaga nĩ ũrĩa mũthiaga mũgacemania na mũndũ mũkambĩrĩria kũndĩti, kũringana rĩu agĩkorwo na matũ makũ ũrĩa maigua. No na John agakiuga no niĩ ndĩkĩrĩ na mũtumia, rĩu karũgano kau nĩguo ekũheanaga, no ndakĩmwĩra agĩthiĩ handũ hakĩrĩ na network nĩguo tũkĩigue. Tũraria ũhoro wĩgiĩ rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Mercy Wangũi Nyambura, nyina oima gũkũ na oimĩte o kũrĩa itũra rĩa Eburu, na mũirĩtu ũyũ athiĩte kũrĩa Qatar kũruta wĩra, agĩthiĩ akĩona mũtino akĩumia mũgongo, ndarĩkirie contract yake ya mĩaka 2, okire after 1 year, na oka after 1 year nĩ akĩrĩ na tũbeca twakĩrĩ tũnini, akiuga atĩrĩrĩ akĩambĩrĩria kawĩra gake ga gũkĩendia thũkũma ka green grocer, I don't know. Rĩu nĩ agĩcokire mũndũ gwĩtwo aya nĩ agĩcokire agĩgĩikaranga makĩgĩa ndũgũ na mwanake gwĩtwo John, na agĩkĩora nĩ ngwenda gwa tũgĩtherie gũtiga gĩtuĩke rĩu ningĩ. John akĩyaria ũkĩmenyeka nĩ atĩa kũragĩthiĩ, nĩ mũndũ wa Ngai nĩ mũrĩega inyuĩ mwagĩkora ndĩ na ũhoro mũingĩ. Mwakĩgora ndĩkĩrĩ na ũhoro mũingĩ na no witũ, no andũ aya tũgĩkaga atĩ. Rĩu rĩ inyuĩ mwĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Francis Kamande. Wa kuma kũ? Wa kuma kũndũ gwĩtagwo Ithanga. Ithanga. Mwena wa Thika. Haya, ũyũ ũngĩ nake etagwo atĩa? Ũyũ wĩna microphone. Na njĩtagwo Ana Njoki Gĩcũka. Umĩte kwe? Mwena wa Ithanga. Mwena wa Ithanga. Thengio mũno. Nake ũrĩa ũngĩ nake etagwo ũũ? Ũyũ nake etagwo Paul Wĩnĩna Wanjirũ, maumĩte mwena wa Ithanga. Ate? Paul Wĩnĩna Wanjirũ.
Oh, Pauline wa Paulo wa Inaina Wanjiru. Oyo akoiguite ate Pauline na Wanjiru. Asa Nikiorona ni Paulo wa Inaina Wanjiru. Iyo ni Jaromi wageire nene uguo kana. Ndagwite na nduthi ni magego magitine karugiona makuru uri matie gutura. Matia gutura. Na riu uhana mwanake ho ucokete kuruta wira ukurucini uretwo kokonati. Onake yake niguo igana. Thina no njega. Ni njega ina gutuikaga riu Jaru ndora me Jaru me chonjo. Ile ndukiyo uguo. Riu ri ni mugiukire na muri anyi no mwenyuothe. Turi anyi no mwe noyo. Nake ni mwanake wa mwari wa mwitu. Okay. Wa mwiretu wa mwari wa mwitu. Inyue muri a mutumia witagwo Ithuĩ tũrĩa mũtumia wĩtagwo Virginia Wanjiru. Virginia Wanjiru. Alright. Tarĩ ai mũriro hau andũ a Virginia. Nyambe njarie na mũndũ wĩtagwo John. Tondũ John rĩu tũtingĩkĩenda akĩgwĩrwo nĩ ũhoro akorwo. Hello. John. Nĩ ũranjigua? Nginya ndaigua gĩcogo gĩgĩkũga. Rĩu rĩ nĩkuo ngũragia ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu ũyũ. Na ndakiona ati ndingikuhurira ringi ndukana gigwirwo ringi ni uhoro na ringi tiguo kuri niu anjira ati muiritu uyu mwamenyanire mukigia ndugu tukigia ndugu kiamenyanite kwa ihinda igai kwari kiari kindu mieri 5 yoka after mieri 5 kumenya mieri tai ugu 3 kumenyana ige mukomborera kanyu ukimukomborera kanyumba ukiumia ta mundurume kana tondu ringi ni kuria aragikara ni kuonere ige mukomborera na hindi yo wina gwaku na ngimwakira gabanda arutage wira no na ringi uria mundu ugaga reke ndirumia nake ringi tondu nakiona mathina maria aragerera koguo we ni ngoro ya tha ya kunyitire we na ndwari niĩ amua kũmũteithia na tũkĩtikana wega na gũtiarĩ na hau rĩu ndĩkĩrwo no amenya rĩngĩ mũndũ na nake mũndũ na rĩngĩ metha mũndũ wanja rĩngĩ ũrũngĩkĩo na kĩrĩa ũngĩka atĩa rĩngĩ rũme rĩngĩ karu niĩ ndĩ mũgĩkũyũ rĩngĩ mũndũ nĩendaga kaithikiki na kũruta saidiciki rĩu niĩ ngĩona rĩngĩ reke ndĩmũteithie niona tũgĩikarania ũguo ndio ona ndiarĩhĩte ihinda iraihu tondũ ndarĩhĩte mĩeri marĩhaga mbia cigana John arĩhaga 2,300 aya rĩu rĩ akiuma kũrĩa aikaraga gĩũka ngĩmũkombora tũkĩgũra tũindo ũguo twa nyũmba hantu watu ũguo rĩmwe ona nĩ akiraga akanjĩra na kana mũndũ akanjĩra kĩndũ ta 5 ũguo ngamũhe ũgaikia macinani agaikĩria mwana agũra rĩngĩ tũngĩthiĩ tũcemanie na karatu na kũu akagũrĩra mwana wake rĩu John witũ he ihoya ingĩenda kwĩhoya na rĩu rĩ no ndenda gũgoka Saturday goka Saturday ĩni ĩni nĩ nĩkĩ Saturday we ugoka we utherie hau uge tondu riu ri gwata gukitinda gukirwa atiriri John ni we uwe kuria mundu we ukiheane urono guro iga uheane karugano kau we ndugetigire ndenda ugakorwo wi guku thaa imwe thaa imwe tigitie ndagika 10 ri ukorwo wakinya kau niko kanamba gakwa ukajandikira ka message ni ugakora no ngari ni agakwamukira tondu wega gugitheria ya andu matiga gikuao uri otari neguo all right rĩu ndona ũrutaga wĩra wa scrap metal rutaga wĩra wa scrap aya tũgũkĩaria sawa sawa aya nĩkĩĩ mũrakĩnyita mwaki mwena mũthoni na nĩ kwaria kĩaria
Kade ni kinyeta. Ni kade ne damie ta muno kade. Ni arali ya dei. Ai kile kengoro ni. He's a truthful man. Ni do so ni go wa na oiga atiriri. O ni akiona ni reke demo ko borere kanyumba. Nona? Hau rekete we. Na muigire kipanda. Rekete uru. Ati mwiti cio kigiyekaga. Na mwikire wega kimuigo wega. We kwanya na duma ho na wanyita uria kurathi. Eni. Okay. No akimite gaf. Koguo aria na bio nake. Reke John ya ukatwire. Twe hamwe. Ke John ya goka yake Yarie. Okay, yarie. No ni kide kya kiangani ucio riu no a group ya wa munyorore. He's a truthful man. Kwanja uga twamenya athuri agikuyu. Maikaga atia? Wega. Ngano oi akwanja kwira atiriri. We we muthuri mugikuyu. We. Na mugioiga atiriri, huyu ni mzee Mukikuyu. Ndwake ngua. No mutiuga kane mukanaga John no watwira utheri-ini. Ariama. Ariama dana henania. Mwigi nyagiyekaga muno kabago mukwamborire kanyumba. Kiria kimuvaga mundu rume ni tha. Ateneke. Tukuaga tha. Tukua ta ngai. Tondu ngai onire gigirinde giki ni gigathi gwa saitani. Akiruta mwana wake wa mumwe. Ndetigeirie. Nake mundu rume akiona muci uyu ne arara kwene muno. Oka. Kana. Tanto tige uhoro ucio murega. Riu nyimu ati mwajera muri family yao. Ithuĩ tũrĩ a family ya Mũtumia wĩtagwo atĩa? Virginia Wanjiru. Haya, no mũkũrũ kwa Mũthuri wake etagwo Gĩcũka. Gwitũ ũrĩa mũkũrũ etagwo Kĩmũhu. Aya nĩ andũ ũrĩa mũkũrũ nĩ mũirĩtu. Wa mbere etagwo Wairimũ. Wairimũ. Mĩrĩ Wairimũ. Mĩrĩ Wairimũ. Akarũmĩrĩrwo nĩ Kĩmũhu. Kĩmũhu akarũmĩrĩrwo nĩ Kamande. Kamande akarũmĩrĩrwo nĩ Mũngai. Mũngai akarũmĩrĩrwo nĩ Wambũi. Wambũi akarũmĩrĩrwo nĩ Njoki. Tũigana ũguo tũrĩ atandatũ. Anake atatũ, airĩtu atatũ. Wa mbere tũiga Wairimũ. Wa mbere nĩ Wairimũ, wa kerĩ Kĩmũhu, wa gatatũ Kamande, wa kana Mũngai, wa gatano Wambũi, wa gatandatũ wa Njoki. Njoki. Okay. Na erĩ matirĩ ho, nĩ tũtigarĩte ana. Makahurũka. All right. Rĩu rĩ ingĩmũria rĩu Nyawĩra no. Nyawĩra nĩ mũirĩtu wa my sister. Mũirĩtu wa my sister. Koguo agĩrĩirwo nĩ gũgwĩta atĩa? Guka. Haya, atĩ mũirĩtu wa my sister. Thĩinĩ wa airĩtu a Wanjĩra rĩ mũirĩtu ũrĩkũ? Ũrĩa mũkũrũ. Etagwo Wairimũ. Nĩ mwana wake. Koguo Wairimũ rĩ. Haya, Nyawĩra no harĩ we? Nyawĩra harĩ niĩ nĩ. Angĩta Wairimũ atĩa Nyawĩra? Amwĩtire cũcũ. Koguo Nyawĩra nĩ wao? Nyawĩra nĩ wa Wanjiru. Wanjiru nĩ ũyũ. Ũcio nĩ mamu wao. Ũcio nĩ cũcũ wao. Mami wao. Ũcio nĩ Paulu. Paulu. Nĩ na haha naho ndwarĩ magego. No andire na mangi. No agira mangi ndire. All right. Rĩu rĩ koguo mũirĩtu wĩtagwo Nyawĩra no amwĩtire cũcũ. No anjĩtire Guka. Haya, ete ũyũ cũcũ. Nete ũrĩa nĩ brother yake. Nĩ brother yake ũrĩa mũkũrũ. Brother yake ũrĩa mũkũrũ etagwo Paulu. We rĩu wĩ brother ya Nyawĩra. Ũrĩa mũkũrũ. Mamu wanyu athire kũtwara microphone. Mami witũ nĩ etirwo. Akuire rĩ? Akuire 2010 mweri wena. Ũcio wĩ haha mbica-inĩ. Na nĩwe wĩ haha. Tũraria ũhoro nĩwe. Ũcio nĩwe wahurũkire. Ũyũ. No mamu waya. Ũyũ. All right. Rĩu rĩ Nyawĩra wanyu athi mworanire atĩa? Nyawĩra itũ twaranirwo nake mahora na baba wao. Baba ti baba wanyu. No we baba toguo na maita kĩrĩ mũciari kando rĩu na meru Nyawĩra arĩ wa kerĩ. Mũthuri ũcio nĩwe arĩ wa baba wanyu wa gũciarĩte? Aca. Okay. Ũyũ aciarĩtwo wa mbere rĩu makĩoyana na mwanake ũcio ĩ. Nyawĩra ũyũ arĩ ho. Rĩu Nyawĩra nĩwe warĩ wa mbere. Okay. He mwanake ũcio. Mwanake ũcio etagwo atĩa? Etagwo Onesimus Mbaĩ. Onesimus
Miseni Mbae. Seni Mbae. Mbae. Mbae nä rä a ithe. Na rä u rä nä wa gä kå yå Å cio nä må mä rå. nä må mä rå rä u må tirä mwakä må ndå gwä two nyawä ra Gä tirä twona nyawä ra. Mwana. na no må mwethaga No tå mwethaga. rä u mwanake å ikaraga kwao Å nä. Nä marä må gå nda magå rä Ndångari? nä cåwe me må gå nda magå rä nä cåwe nä kå ikaraga å yå rä u kå ithanga O ithanga. O hau maki hau. hau twaku hena no ndonire nginya bara nä ekä rirwo rami Bara nä njega ngä må no na mä gå nda kä gä a goro terire nä ngä ya kå gä a goro. rä u we watigä irwo kagå nda kaigana atä nä cåci Må gå nda itå nä ä inya twä ihä inya na irä tu erä. nä mwatå ranä te rä u Tå tirä tå ramba gwatå rana. tårana må reciria atä Twagwatå ra tombia gå tarä. no mbia gå tarä Cia gwatå rana. No nä tå ragatå rana. nä cigå ka rä u rä nyawä ra wanyu nä må rä mwoya ikinya rä a kå mwetha Atå mwethaga tå. wä ra akuirwo nä ithe na he handå mataha maä twana arä cukuru arä na uniform magä thiä gå tathiä hau itahä rwo nä a maä nyithe wao agä thiä kä mwoya amoya agä thiä nake na hä ndä itå ra rä rä kå hau matahaga maä new farm kå rä a ithanga ithanga new farm new farm akä mwoya athiä nake ndacokire riboti ä gä å ka he mwanake å cio nä athiä na mwana na uniform tondå harä a twarä gå tä na ndaraca harä kamå cuha twacuha tå karinga rä u harä må ndå å rä a warä hagia akehereana riboti he må ndå å rä hire na ima na kana rä u nyinaä akä muma thutha akä må rå mä rä akinya thä ka amå rå mä ra thä ka akä mwaga amwaga agä coka acoka må thenya å ngä akä roka gå thiä mä rå tondå nä mathiä te na mwanake å cio mä rå agä thiä mä rå agä thiä akä mwaga harä onetio amwaga agä coka rä u agä thiä hacibå akä ribota aribota gwa cibå ä akä å rio mwanake å cio mwena ciana cigana atä nake akä å rio mwena ciana cigana atä nake twena ciana inya no ageni acio no maingä re aikare harä å guo kana tä guo rä u rä å horo wa kä mä rå rä mathiaga na ciana kaä me kenya ä rä kwacio Ona no ngwĩrirwo. kwani wako kenya gani Ndirwo ko nĩ ũkwenda kwa kenya yao karä rä kå mathikio maikana ciana atä ciana citå ithuä tå titigaga kwani wako kenya gani mwana agä no kwagä aikara na inyina må thoni wä na gathimå karä ai na ngai nä agå teithia ibuku mwana agä no ikara na nyina kinya akagimara no githä ndå wä kä rä etwä re itwa rä ake kå rä a gå ikara atä rä rä å njä rie wä tagwo nä njätagwo kamande atä rä rä kamande nä å rarå ria mata må no nä å ndå å cio njigua å kä nduraä akä rä å ru mwana gå tuä ka atä nä ekå razimicwo aikare kå na kå rä a we atangenda agä nä kuäamå rä ra mwenyewe gå ikara kå no ti kå razimicwo baya koguo ndå å cio nä wakå nä rakarä å ndå å cio niä ndå ngenagia na nä thiaga na kå mä rå icerå na ngathiä ngä kagia maitho kana ndä mone no ndä monaga haya horera rä u rä ä yo ĩkoragwo ä culture ya nginya baruya kanä me kenya ä rä kå Rĩu ũrenda atĩa? Rä u we å renda atä watho å cenjio atä å rwo atä nä wega ona thirikari yaiguä kau nä gaku karä gagå tå ithå ritå tå raroga no no wega å guo na ko rä mwe å ngä rakara å ikaga atä a kandere nä ratheka kaä manyu arakarekaga atä å yå nä guka wanyu ä nä ndä guka arakara gå thiaga atä a agätagwo kå horera agätagwo kå horera ndakona å ru rä u rä å guo nä guo kå hana no rä u å ngä enda thirikari ä ke atä thirikari ingĩenda ĩcenjie hau ĩcenjie hakuga atĩ mũmĩro kana mũmbaruya atĩ ndagatige mwana wake mwana nĩ aikare na nyina kinya hĩndĩ yake twĩra nĩ wa mwena ũrĩkũ haya nako kamũhari karoiga atĩrĩrĩ ka watho roimire mwana no either aikare na nyina kana no aikare na ithe nĩ wanyita na gũtirĩ mũndũ rĩu hakũgirio rĩu ĩkiuga atĩrĩ na hatirĩ mũndũ ũkũgirio kuona kĩ
kuona mwana hau nĩ hega hau nĩ hega kamuhari wagacerera mwana uguo kamutwara kamugate ndakiona uno wahorera nini amjambo Jambo. yes negera kuna wageni wetu wamefika hapa ana microphone ino negera andu meha haya mwenye tulikuwa na yeye huku last time ni nani? Jane. Ni wewe? Yeah. Habari ya wewe? Nashukuru niko mzima. Huyu ni nani tuko naye? Teresia Nyokabi. Ohoro wa Nyokabi. Timoru. Kuhana atia? Tigutire na uru. Kwanyu riko? Ni Ruthigiti. Ruthigiti? Ugu kwambate? Na guguo. Kuhana atia? Ni kurite? Gutire na mbura no rucicio. Ni muragetha? Ni muroneta kimera giki heane? Tina heana wega no tuboco turahurwo uguo. Mwiyumia ina kiu mwina kio? Riu tukire mwana uyu mwamenyanire nake ku? Twamenyanirie nake kundu gwitagwo Birika angĩendia nguo. Birika ikoragwo ku? Ikoragwo mbere ya Cinya. Isinya kana Isinya? Ikoragwo mbere ya Kiseria ni ugithie Cinya. Riu no aikaraga ku riu? Riu aikaraga okuo ona tumire kuo thaa 7 cio tuku Birika ni ahikire? Ni ageire muthuri. No ni riu ni ndikiuyu horo wa muthuri ni ndamumenyire biacara-ini. Aya. Kairetu. Sasa ni wahikire? Mwana muthuri? Ni waraceithio? Bado. Niguo kurathie ne turathie tukaburiza hanini uguo. Wazoka ni turikiriha. Uguo muthoni wikare we ari mwene guthia uguo mugaburithwo. Na andu ni macoka makiriha. Riu ri mwana itu? Yes. Mamu wanyu etagwo atia? Teresia Wanjiru. Na ni wari na brother? Yeah. Etagwo atia? Kwari na Paul Wainaina. Kwari na Ken Kim. Na kahinga ndirikanaga getagwo Purity Kagendo. Purity Kagendo. Riu ri andu muthuri urona kiina ino uguo ri we ni we Purity Kagendo we muthuri? Ni ekoragwo ku? Aigite na Ivasa. Aigite na Ivasa. Andu no makuonia andu anyu. Na hawa igua riu ni ni ndirari. Andu no makuonia andu anyu. Yeah. Anoma ni moe andu acianyu. Riu ri ungicoka riu urie ukwenda kuria ukiuria ha muthuri ucio ukwenda kumuria atia? Ngukuria akorwo ni unjui. Umuria kana ni we wethaga andu a mamu anyu na wethaga u? Ndethaga mami ucio Teresia Wanjiru na brothers ciakwa na sister yakwa. Tamuri riu muthehe mundu we acio agweta mucokerie. Brother yaku ni uyu ucio wetagwo Paul Wainaina niwe uyu. Aya ucio ungi nake alright ona riu ni waruta wira uria ngwendaga. Ucio ungi nake ni muiretu ni ahikire akona Ivasha no etwanagia nake na thimu ata riu haria ni aturo eru ni Ngai ni agitwirorera. Riu muthuri amborugamire hau. Riu ni aruga stairs igire no ni aruta wira mwega. Mundu gwitonya wira uka riu ri uyu no mwitire guka tungimwita ki guka nona mundu ucio hau thutha ati wari na brother etagwo atia? Tamuri etagwo atia? Mugaruruka Nitagwo Pauline Wanjiru. na ni uraiga Pauline we? Paulo Wainaina. Nitagwo Pauline Wanjiru. Paulo Wainaina Wanjiru. Ni we urahio igoka Pauline. Ni riri ni ndanyita magego ri. Riu ni manyitagirira ndemwa imwe. Riu ehe ndemwa irora. Ni ndarumi. Okay. Nyawira. I know this is very serious. Now this is your brother. Menya riu no wana andu Ucio, that's your brother. Andu no amona. Tamwire tagwo atia? We mundu wa thanya nduge mundu mwire uria witagwo? Nitagwo Pauline Wanjiru. Ona kale magaka kale aguthirwo cukuru. Ulikuwa unasema alikuwa na nini ndio hiyo. Hebu utaka kofia gachari. Au kalema. Turiga tene muno sister. This is your sister. Oyo ni guka wanyu. Hena mundu we haria thutha. Ucio riu angikwita atia?
ucio nane no ucio wanyu uguo ni kuga ati aya Nene mbica ya mamu wao na cũcũ wao. Mamu wao nĩ ũcio wa mũirĩtu ũyũ, ũcio nĩwe mamu wao, ũcio ũngĩ nake nĩ cũcũ wao. My sister. Nyawĩra ndenda wone mbica ya mamu wanyu. No mbica ya mamu wanyu no kana ahanaga ũguo. No mũririkane ũcio nĩ mamu wanyu nake nĩ cũcũ wanyu. Kau kanini nĩ gakareta Pauline. Gatagatĩ nĩ Paulo. Pauline. Ũyũ rĩu rĩ Nyawĩra no he maũndũ waiguire ũhoro wĩgiĩ mami? We wamũtigĩrĩire arĩ oho? Rĩu rĩ maũndũ githĩ ndũĩ nĩ ma Ngai? Rĩu we ũiganĩre ũrĩa kũhana, he amwe ũgũkora na he amwe ũtagũkora, but at least nĩ ũkũmenya brother ciaku na ũmenye kwanyu, mũndũ ndakanecirie atĩ ndũrĩ kwanyu. Nĩ andũ manakorwo makiuga ũguo, nĩ andũ anyu. Ũyũ nĩ guka wanyu. Ũyũ nĩ brother. Rĩu hena Kagendo eho. Kagendo akoragwo ho? Kagendo Naivasha. Rĩu nĩ anenehire kau karĩ Karasbon. Nĩ harĩ ũcio ũngĩ etagwo atĩa? Kennedy Museri ekĩrĩa Kennedy Museri kwa Aria Garissa. Haya ũcio ũngĩ Samuel Kimani huko Musi na Daniel Kimani. No ndoe Danieli aciarirwo thutha. All right. Ũcio ndamũĩ. Nyawĩra Hinganda. Aya microphone hiyo Nyawĩra. Wĩra nĩ twaruta mũndũ ũgwĩtwo Nyawĩra. Nyawĩra wĩra nĩ twaruta. Thank you. Rĩu rĩ nĩ njũĩ no ũgereirio maũndũ maingĩ mũciĩ na wĩ karibu kũrĩ andũ anyu, umenye rĩu nĩ wakinya kũrĩ andũ anyu, no menye ani kwanyu meho andũ anyu meho othe no arĩa mothe nĩoete. Na rĩu nĩ wamenya mamu wanyu rĩu tũtikĩĩ kana nĩ akĩrutĩirwo indo rĩu tũtikĩũĩ, na rĩu nĩ wamenya we nawe ciana nĩ ũrĩcoka wĩ na nowe nĩ wahikire ciana nĩ rĩu maũndũ macio nĩ mũgũthiĩ mũcoti wega na mũthiĩ mũmenyane wega na brother ciaku na sister ciaku, na rĩu kũu kũngĩ ndũkamake. Mau mangĩ nĩ mau na Purity nĩ angĩrokire Edu arathi kwa heoka Naivasha nĩ ũgwĩtwo tata. Nona rĩu we nĩ ũgwĩtwo kĩ tata ihinda rĩtarĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mitha ya njanjo rĩ nĩ yathira tondũ ndona gĩtwarĩgia na ndagĩka ĩmwe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nawe mũthuri mwega. Thank you. Wagweta na ihenya roka Pauline. Tagweta kahora. Paulo Wainaina. Rĩu tagweta na ihenya. Paulo Wainaina.